Kenagai thĩinĩ wa Mwathani, na rĩngĩ nguga mũikarage mũkenete. Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Filipi nĩ amaringĩrĩirie maikarage makenete, ona me hatĩka-inĩ magaikaraga makenete. Koguo tiga gũthitia gĩthithi, cangamũka, kena, kenererũka, kena wĩ thĩinĩ wa Mwathani, tondũ Mwathani nĩwe wĩna kiugo kĩa mũthia, Mwathani nĩwe wĩna kĩrathimo gĩaku, Mwathani nĩ arakwarĩria ũmũthĩ. Ngĩrĩ na gĩkeno tondũ wa Mwathani gũtũhe mweke wa kuonana rĩngĩ nĩgetha tũgayane kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thakaria kenda kamũhari ga 12. Thakaria kenda kamũhari ga 12. Kĩrĩkanĩro gĩkuga atĩrĩ, Cokai kĩĩhitho-inĩ kĩanyu kĩrĩa kĩrũmu, inyuĩ muohetwo mũrĩ na mwĩhoko. O na rĩu nguuga atĩrĩ, Nĩngũmũcookeria indo cianyu maita meerĩ. Wĩra ũcio mũrigĩra wĩre we mwene, na akorwo he mũndũ wĩ hakuhĩ nawe ũmwĩre, coka kĩĩhitho-inĩ. Mwĩre wega, coka kĩĩhitho-inĩ. Rekei tũhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugi, amũkĩra ngatho citũ. Twĩna gĩkeno tondũ wa kũgomana o rĩngĩ. Kiumia kĩgima nĩ ũtũigĩte. Ona rĩu Mwathani nĩ ũrenda gũtwarĩria ũgĩtũririkania ũrĩa ũtũbangĩire maũndũ mega na manene. Igua ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Mũnabii Zakaria akĩandĩkĩra ciana cia Isiraeli, amandĩkagĩra magĩcoka Jerusalemu kuuma ithamĩrio mathiĩte mĩaka 70. Nĩ gũcoka maacokaga, matiamenyaga ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, matiamenyaga ũrĩa megũikara, no we nĩ aramaringĩrĩria atĩrĩrĩ, o ũrĩa gũtariĩ, cokai. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere arenda twĩke, tũcoke, tũcoke harĩ we. No tũkorwo tumagarĩte, no tũkorwo tumĩte harĩ we, ona no tũkorwo tũtathiĩte gwĩka ũru, no nĩ tumĩte he Mwathani. O ta ũrĩa ngũkũ ĩkoragwo na tũcui twayo, nĩ tumaga mathagu-inĩ mayo natuo tũgathiĩ kũhurahuria tũkĩharagĩrĩria ũrĩa tũgeka rĩrĩa tũkaneneha. No nyina Yona ũgwati, ĩgakengeta ĩgĩtwĩtaga, Cokai kũrĩ niĩ, cokai mathagu-inĩ makwa, cokai kĩĩruru-inĩ gĩakwa, nĩ getha ndĩmũgitĩre. Nake Mwathani noguo aratwĩra. No korwo nĩ tumĩte tũkehoka maũndũ mangĩ, no aratwĩra cokai, coka, wee coka. Ũracoka kũ? Ũndũ wa kerĩ, nyũmba-inĩ yanyu ya mũthiringo, kĩĩhitho-inĩ kĩanyu kĩrĩa kĩrũmu. Kwoguo nĩ tũraumĩte, no nĩ gũcoka tũracoka kĩĩhitho-inĩ gitũ kĩrĩa kĩrũmu, kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka, kĩrĩa gĩtangĩmakio nĩ mũrimũ, kĩrĩa gĩtangĩmakio nĩ wagi, kĩrĩa gĩtangĩhingĩrĩrio karandi-inĩ. Kĩĩhitho-inĩ kĩu-rĩ, kĩu kĩa Ngai, Kĩu gĩtũũro kĩa Mwathani nĩkĩo arenda tũcoke. Nĩa maracoka? Ũndũ wa gatatũ, nĩ andũ arĩa mohetwo no mena mwĩhoko. Kuohwo mũndũ ena mwĩhoko. No ũkorwo wĩ njera, no ũkorwo wĩ handũ hatĩka-inĩ, no ũkorwo wĩ mũrwaru, no ũraikara wĩna mwĩhoko. Ũraikara wĩna itanya. Ũraikara ũcũthĩrĩirie mbere ũkiugaga no ngũtorania, no ngũtobora, no ngumĩra. Mwĩhoko ũcio-rĩ, ũragĩa naguo tondũ wĩ kĩĩhitho-inĩ kĩrũmu, tondũ nĩũcokete he Mwathani. Nĩ wega gũikaraga wĩna mwĩhoko. Wetha wĩ karandi-inĩ, wetha andũ nĩmagũkombete na matirakũrĩha, wetha wĩna mathirĩ maingĩ gũkĩra mĩaka yaku, o ũrĩa gũtariĩ, coka na wĩhoke Mwathani, na ũgĩe na gĩkeno, na ũgĩe na kũiganĩra, na ũgĩe na mwĩhoko. Tondũ Mwathani we mwene nĩwe ũroiga. Ũcio nĩguo ũndũ ũcio ũngĩ. Nĩwe ũroiga, harĩ ũndũ aroiga. He is making a declaration. Harĩ ũndũ arathamaka, harĩ ũndũ aroiga, harĩ ũndũ ũroima thĩinĩ wake ũgũkoniĩ. Koguo we-rĩ, ikaraga wĩhokete Mwathani tondũ rĩu Ti rũciũ, ndakauga ũhoro wa rũciũ, arauga rĩu, rĩu nĩ ngwaria, rĩu, ũmũthĩ, mahinda-inĩ maya, kahinda-inĩ gaka, rĩu. Ũcio nĩ ũndũ wa kana. Ũndũ wa gatano, nĩ ngwaria, nĩ ngũthamaka, rĩu nĩ nguga. Harĩ ũndũ aroiga, na nĩ Ngai ũroiga. Ta hũra mbica tũikaraga tũrorete Matiang'i nĩgetha uge Kwĩna thigũkũ. Tũkamũigua, tũkamwathĩkĩra ta ũrĩa twekire Jumatatũ na ũrĩa tũgeka Jumatatũ ĩno ĩroka, tondũ wa kũmenya. Na angĩkorwo mũndũ oiga nĩ tũraigua-rĩ, ĩ Ngai we mwene muugi, na nĩ gũthamaka, na nĩ kuuga aroiga, na ũrĩa aroiga ndũngĩcenjio, na ũrĩa aroiga ndũngĩtharũka, na ũrĩa aroiga ndũngĩgarũrwo. Na ũrĩa aroiga nĩ wa ma na nĩ wa kwĩhokeka. Aroiga atĩa? Ũndũ wa gatandatũ ngĩrĩkĩrĩria, nĩ agũgũcokeria kĩndũ na kĩngĩ. Koguo ndũkamake, ona angĩkorwo biacara ndĩrathiĩ wega, gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũra, ũkũ get double for your portion. Maita merĩ. Kĩrĩa ũrarĩ nakĩo, ũkũgĩa nakĩo maita merĩ. Koguo ikara ũcanjamũkĩte, ũikare wĩ mũkenu, ũkiugaga ti itherũ, rĩu no ngorwo itarĩ, no rĩrĩa ndĩrarĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Mwathani akanjokeria kĩndũ na kĩngĩ. Na nĩ Mwathani ũroiga, nĩwe mwene ũrathamaka, nĩ Ngai ũrakwarĩria. Agĩkwĩra, Coka, mwana wakwa nyenda mũno, ikara mũthiringo-inĩ ũyũ mũrũmu, wĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ ũmũthĩ ti rũciũ. The timelines have been set. Mathaa nĩ macane na nĩ maige, kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgũka mende kana mage kwenda. Kĩrathimo no gĩgũgũkora o harĩa ũrĩ, na Mwathani aroiga, kĩrĩa ũrarĩ nakĩo maita merĩ, gĩikare wĩ mũkenu na ũcanjamũkĩte. Rekei tũhoe. Twagũthaitha nĩ twagũtĩĩa o rĩngĩ, wee Ngai mũtũũra muoyo na mũtwendi, wee mũtũrathimi na mũtũtugi, wee mũtũigi muoyo. Twĩneanĩte guoko-inĩ gwaku tondũ nĩ tũbatarĩte mũno gũikara mũthiringo-inĩ ũcio mũrũmu, ũcio ũtangĩenyenyeka, tũikare twĩ na mwĩhoko, tũikare twĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, tũkĩiguaga mũgambo waku, tondũ Mwathani nĩ ũthamakĩte, tondũ Mwathani nĩ ugĩte, na ũkauga nĩ ũgũtũcokeria kĩndũ na kĩngĩ o maita merĩ. Kĩrathimo gĩkĩ-rĩ, Ndarathĩra ciana ciaku, marokĩamũkĩra, marorathimwo nĩwe. Ngamarathĩra gũtherema na gũthegea, ngamarathima kwaramĩrio mĩhaka yao o na itũũro ciao, ngamarathĩra kũrathimwo nĩwe, nĩ getha mĩciĩ yao ĩtũũre ĩ na gĩkeno. Ngamarathĩra kwaga wagi, tondũ Jehova nĩũgũcemania na mabataro mao kũringana na hinya waku. Kĩigua ihoya rĩrĩ tũgũkũhoya na wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũcio arĩ we Mwathani o na ningĩ Mũhonokia witũ. Amen. Canjamũka. Mwathani nĩ athanĩte double is your portion. Na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwene ũtugi na ũtana arotũũra amwendete na amũtugĩte. Ngai ũcio mwene tha iria nyingĩ arotũũra atwaranĩte hamwe na inyuĩ. Ningĩ Ngai ũcio mwene irathimo ciothe arotũma mũgĩage na thayũ. Naguo thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩgereka ũrĩa ũtariĩ, ũrogũtũũra ũikarĩtie meciria manyu na gwĩciria manyu namo, nĩ getha mũikarage mũkenete na mũgĩkũngũyagia Ngai ũcio ũthamakĩte na akauga mũrĩ arathime double double. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu na arĩa mwendanĩte nao, rĩu ningĩ nginya tene o na tene. Amen. Double double. Ngojea kwa Bwana.